Ni githagathago giki kuria mambiriirie guthanda mbu na haha niho andu aya metharire magitigira gutharikirwo ni andu aria marigainie nyumba nao. Nigu ni ndaugire mbu kana gako getagwo Daniel Ng'ang'a na Felista Wairimu magiukira makiuga mbu andu acio makiura. Mbere ya giko giki kuhanika kwirikanite ati muthuri wa mutumia uyu ni ambite kumurutira mikana ya kugimaria ciana ciao cia tuiretu tokuru wa miaka 3.5 na miaka 7 akiuga we ndangeikarania nyumba imwe nao matagimarithitio kuria mutumia oire ikinya ria kuhura riboti gwa cifu wa itura uria kurerikana ndamuteithirie na njira iria endaga. Thire kwa subchifu wa gwitu headman etagwo Mwangi wa Ndarwa Kareti ngimuthita ngimwira uhoro ucio ngiripoti muthuri wakwa akinjira njitikire ati ti wa mbere kugimara ningi gwenda hinyiririka ngoro anjirire we wira wake ri ndaheto wira toria tuthuranaga kura we aheto wira ni githomo giake. Thutha uyu ni atacukire ikinya ria guthie kuhura riboti kuri DO uria manyitanire na maabitha borithi kuma ceceni-ini ya Kandara kuria muthuri we ahofaneirio na mithogoto ya bangi na gucoka guikio ngono. Na marikia kumunyita mamunyitire nginya na siraha ya bangi magicoka makimutwara kuria Kandara. Utuko ucio atwaro ndarire ngikorwo ni na riria mokire mendaga kunjuraga mendaga kunjogia ciana ciakwa ngigambu muthigari wa kaguru wetagwo Mburu ni andeithirie muno koni okire ihenya nginya haria ndaikarite ayuka agitengerania na acio angi na akira kumanyita. Mutumia uyu ni ugite giko giki nikimutigite na mathina maingi ari hamwe na kura thakame muno kugia ironda ciiga-ini ciake cia thiri na kuremwo ni guthie kahinda kanini. Ningoretwo sehemu ciakwa cia thiri ciena ruo ruingi muno nginya ironda ningoretwo oho ngitahika nginya thakame ni hoya riakwa nihoe nie kihoto giakwa kioneke na ni mundiririre koni ndi brotini na ndina twana tunini. Agikomithia giko giki na njira nene murigitani umwe kuma thibitari-ini uyu ni uritie thirikari gutacukiria ikinya ihiu aria othe makuruhanitio hari gutabania giko giki. Ni ndie ndona uhoro toy ndi mutwarire thibitari na no turagicurugurika guku ni guteithika no andu acio ni mekwenda gukinyukirio ikinya na tumeanza uchunguzi tayari. Kuna watu wawili ambao tunachunguza huko upande wa Kandara na nimeweka DCI kwa hiyo kazi waanze kufuatilia na hivi karibuni tutakuwa tunawapa matokeo ya yale tutakuwa tumepata. Kwa sasa hiyo kazi inaendelea chini ya maji. Wafici ya murugamiriri wa atumia kuma Murang'a Sabina Wanjiro Wachege niyo iramuteithiririe guthie thibitari na riu kiriro kia mutumia uyu ni kuona kihoto giake gigithingatwo undumwe na kuheo rangiri agitigira ati ahota gutharikirwo kana kugerwo ngero hamwe na ciana ciake handu-ini ha Kameme. Haya ni riboti yake hamwe no makiria na tugakihoka ati kihoto kia mutumia ucio ni gigukorwo gigithingatwo. Ngagicunga muhera tutire na wagaki wa muthoni na njira ya utauri wa ciiko no twina wa ngui wa Mwangi. Tuthi na mbere gukirite kieha itura-ini ria Kiambogo kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa kimwanake ukuru wa miaka 17 kuragwo na njira na kiriga na aretereire kuingira kirathi gia form 1 mwena ucio kurekwirwo kimwana giki kirakuire thutha wa gutungio bara ya Kiundutho ni nyanake iria irerikana irarihitwo ni showe na tatawe thutha wa kura gwa thimu mucii kwao. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyandarua Batarwa Mwangi niwe utuhariririe riboti no ya kiha. Ni ikaria itura ria Kiambogo Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua aria mehindite matietigithiria nginyagia riria makamenya gitumi kuna gia gikuo kia John Munio uria urari mwanake wa ukuru wa miaka 17 na uria urakuire na njira ya kiriga. Kuringana na ithe wa Munio Samuel Maina we matiganire na nyina wake mwana giki miaka 4 mihituku na thutha ucio nyina agicoka akihuruka na ciana ciake igetigwo moko-ini ma cucu wao uria ukoretwo agicitungia bara na gucigiria nginyagia kwaraniria na ithe wao. Ndacokire kumenya thutha mutheri-ini nite meri 4 mami wa ciana ni akuire no ndacokire kuma kuria ndari ngicoka guku ndamenya kande kuma kihitha ciana icoketio mucii ni undu wa COVID
kuma hau ndaigo mateso mara mwana aratecwo ngianji gutumana ni ndeherwo mwana uyu. Kuringana na riboti iria Kameme TV yamukirite kuma kuri thigari cia wathani wa matura aria matanenda gukorwo magithie riera-ini ni ati cũwe wa Munio na tatawe marihire nyanake cihure Munio thutha wa kuragwa thimu ya tatawe muciini kwao. Riboti makiria ni ati kimwana giki kiria kirakoretwo kiarikia kirathi gia kanana na kwigira max 350 kiahurirwo na thengia gukana gitioete thimu ino kuna kuri na imwana ingi iria mari nacio kuria kiaremirwo nginyagia ni kura ona kana kwiyuriria kuona giakoretwo kiarua ciumia nini hituku. Thutha wa bara mwanake uyu acokire kuhuruka mathaa ma hwaini undu uria wacungiriria muhuri kumwikira spirit ya kinyuthi kanua makiuga niyo ahuthirire kwiruta muoyo. Ndamuria na tokora twika ni dawa agikorwo anyure dawa na njira muthemba uriku aja gutiri dawa mwana anyuite mwana no gekirirwo dawa mukuo tondu mamuoya mamuoire ni dawa ni guitika dawa yitikire koguo matirona mundu unyuite dawa marona kuhurwo kwa mwana. Ona kuri uguo mbica cia mwiri wa mwanake uyu iria cionetwo ni Kameme TV na iria itangionanio riera-ini ironania nguraro mugongo-ini wa mwanake uyu undu uria wikiritwo mukonde ni uthuthuria wa postmortem ukionania mwanake uyu ni aunitwo munyiginyigi guoko undu umwe na kuguthwo kuguru na kindu gituhu. Kuringana na ndathie kuria ndoria mwiri wa mwana uria uhuana umuthi kuma na resort ya ndagitari anjirie mwana ni kuhurwa huritwo ona munyigijiri mutweku na guoko ni kuneku na ha kuguru ni mutundu haria guthirwo na mutwe. Munio aratanyitwo gukorwo akiingira thukuru-ini wa secondary riu ithi akihoya thirikari ndegetikirie mathiko make gukorwo magitabanio nginyagia aria matabanirie giko giki gukorwo magikio ngono kuna gukinyiria mathaa ma guthie riera-ini gutire mundu ona umwe ukunyititwo amu marerikana mari uriuriro. Riu ndirenda makomandwo o enyewe meke postmortem iyo tumenye kihoto kia mwana na kia kioragire mwana na kone dawa anyuire ri gukwa ahuritwo magimwika atia no ni turaigwa mwana ucio ni muhure no turakienda atiriri o uguo baba warenda kumenya haki ya mwana wake ri kana ndarari nake ri thakame ni yake amenye haki ya mwana wake tondu niguo kuri tugwika uguo twatigira aciari aitu ciana magagituninira no riu haki ya buatwo na emenyeke ri ni tukumenya maniriku guteithie guku uguo uyu andeithia na ndi muteithie turore John tondu no ni mwana ndina mwana uyu na mwana uguo turore John twi haha tugi complain kihoto kia mundu ona okorwo ti ithuĩ tuciarĩte uguo matige kuga mundu ugwitwo ndorikaine ati ta ithe wa mwana ona ithuĩ turenda kumenya mwana ucio aroragirwo niki. Kuo kia mwanake uyu uria urari na ukorwo wa miaka 17 riu aikari undu umwe na ithe wao marahoya kihoto gikorwo gigithingatithio nigetha makorwo makimenya gitumi kuna gia gikuo kia mwanake uyu. Handu-ini ha Kameme TV kuma mwena wa Kiambogo Kipipiri kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Riboti ya kihamuno makiria kuma kaunti-ini ya Nyandarua thimu ikirite muoyo wa mundu ni horo wa kiha. Mawakiri a ikundi tiganite iria iratetera itua ria igoti nene rigie kurugamia mutaratara wa watho wa gutabania mogaruruku gatiba-ini wa BBI ni mageire na mweke gutetera unyiti mbaru wao hari itua riu ria igoti undu umwe na gutariria kiria kiratuma mende igoti riri ria gucokia cira riko rikindire itua riu. Undu uyu uhanikite ari thiku ya gatatu ya guthikiririo gwa cira uyu kuria ciuria cia kana mutongoria wa bururi ni aunire watho hari kwambiriria mutaratara uyu wa BBI kana IEBC ni yumbitwo kuringana na watho hamwe na ingi cieyumiririe na njira nene. Mora Wagunya na ndeto ino. Thikũ ya gatatu ya majaji mũgwanja igoti rĩa gucokia cira riko erutire mweke mwega kuri mawakiri a ikundi iria iranyita mbaru itua rĩa igoti inene othe magĩtanya kũiguithia majaji aya gũkindĩra itua rĩu na gũteanĩria ihoya rĩarĩa marageria kũhonokia BBI. Wakiri Nelson Havi ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa ndini ya Gĩithĩramu gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩa Mũhuri nĩ etĩkĩranĩirie na itua rĩa igoti inene rĩa kũgiria President Kenyatta kumana na gutongoria mutaratara wothe wa gucenjia gatiba akiuga arĩ gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩra mũkenya wa kawaida kumana na gĩturwa gĩake. Kenya is a multi-party democracy. You stand as no ball chance in hell winning the presidency in Kenya as an independent. Supposing Parliament doesn't listen to the president. Parliament has the majorities, and people in this country, people change, right? Yes, my lord. If that happens, are you saying that the president cannot make a direct appeal to the people and join them in petitioning Parliament, for example?
Normally they cannot. If the president is such a predicament, he has to do which King Edward VIII did. He has to resign. He must abdicate and go and marry the American divorcee. It's as simple as that. Mũrũgamo ũyũ nĩ wonekire gwĩtĩkĩranio naguo nĩ wakiri Elias Mũtuma ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire kĩama kĩa Thirdway Alliance, ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ mũtaratara ta ũyũ no nginya wambĩrĩrio nĩ mũkenya ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki ta wa President Uhuru Kenyatta. No angĩkorwo President arĩ na itanya rĩa gwĩkuruhania na kwambĩrĩria mũbango ta ũyũ agĩrĩirwo kwamba kwĩyeheria wathani-inĩ. Noguo gũteanĩria mũrũgamo wa mawakiri a mĩahũ ĩrĩa ĩcoketie cira ũyũ igoti-inĩ. In 2014, our president was facing a personal case at The Hague. When he was leaving for that case, which was his personal matter to attend to, he did the right thing. And I believe, under the advice of Emeritus, AG then, Professor Githu Muigai, he handed over power to the Deputy President, appointed him as the acting president, went to The Hague as a citizen, was not received by the state there as a president, but as an individual. So if the president then wants to initiate such a process as a citizen, he must of all do exactly that. Announce to us that this is not the president doing this, it is me as a citizen. Kiuria kĩgiĩ kana kamĩtĩ ya IEBC nĩ ũmbĩtwo kũringana na watho nĩ kĩgiĩ kĩmũrĩkirwo nĩ mawakiri aya ũmũthĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie itua rĩa igoti rĩa kwanĩrĩra kamĩtĩ ĩno ta gũkorwo yũmbĩtwo mũgarũ na watho nĩ rĩbatiĩ kũrũgama. Ĩndĩ ti mũrũgamo wa mawakiri a kamĩtĩ ĩno arĩa mahinyĩrĩirie atĩ igoti inene nĩ rĩa mahete wĩyathi wa gũtabania mĩhang'o yao kuona nĩ mombĩtwo kũringana na watho. If IEBC, through no fault of its own, has 3 commissioners, and the court has held without appeal that they can conduct business of by-elections, why can they not conduct the business of verifying signatures? So that comfort that the judge had in allowing the by-elections, the IEBC to conduct the by-elections, was based on the presence of legislation governing that. But in this case, there is none, and that is an issue that has been conceded before this court. Cira ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gũthikĩrĩrio mũthenya wa rũciũ kũrĩa mawakiri a ikundi iria ikoretwo ikĩendekithia gũkindĩrwo gwa itua rĩa igoti inene magathiĩ na mbere kũheana mendekithia mao rĩrĩ nao mawakiri a ikundi iria icoketie cira ũyũ riko makaheo mweke wa gũcokia. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Aya tũgũthũmũra oro hanini twakĩrĩkia kuoya nditi nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro ndũgatege tũrĩ mũtambo ũcio. Jinlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 rĩu nĩ 180, nacio iria marakwenderia 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 rĩu nĩ 250. Lemuru Mũtarakwa rwa Mbũri offer nĩ kuma 450. Jinlad Housing nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana ũmacerere Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victoria Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Mũrang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism,
business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulo rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 777892. Account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Niwĩriragĩria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na reja mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro rĩngĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ watho rĩu nĩ hetũkĩtie mũtaratara wa watho wa gwĩkĩra mogarũrũku gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kiugĩte no mũhaka mũndũ ũrahũranĩra gĩturwa o gĩothe gĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ akorwo na mathomo ma gĩkĩro kĩa degree. Mũtaratara ũyũ wendekithĩtio nĩ Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kũrĩa augĩte mũndũ o wothe ũrĩ na ũhoti wa gũthoma na kwandĩka ndabati gũkorwo akĩhingĩrĩrio nja guoka nĩ iturwa cia ũtongoria na mũno makĩria gĩturwa kĩa MCA. Nũngari wa Kamau na ndeto ĩno. Ndereti ya kana mũndũ ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge na kĩa MCA nĩ abatiĩ gũkorwo na mathomo ma gĩkĩro kĩa degree irathiĩ na mbere ĩkĩoyaga mwerekera mwerũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhakanio IEBC nĩrĩga kwanĩrĩra arĩa mena degree no tu makahĩtũkio kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa MCA na kĩa ũmbunge kũringana na watho wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ rĩu mawoni ngũrani makoretwo makĩyumĩria megiĩ ndeto ĩno. Na ũmũthĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ watho nĩ hĩtũkĩrie mũtaratara wa watho ũrĩa ũtemanĩtio nĩ Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akĩenda watho wa ithurano wĩkĩrwo mogarũrũku na gĩcunjĩ kĩrĩa kiugĩte mũndũ ũrenda iturwa ici cierĩ akorwo na degree kĩeherio. Can Senator Vice Chair propose that we approve this bill to proceed to publication? Chair, I propose that we approve it. Senator Dulo? I think Murkomen arauga mũndũ wothe ũrĩ na ũhoti wa gũthoma na kwaria gĩthweri kana gĩthũngũ abatiĩ kũheo wĩyathi wa kũhĩtahĩtanĩra iturwa ici cierĩ na kwaga kũmetĩkĩria nĩ kwagarara ihoto ciao. There is a debate in the country whether we should bring it a qualification for elected leaders to degree or not, or below the degree or not.
Amwe arĩa matarĩ na mathomo maya ma degree matigĩtwo matukanĩirwo kuona aingĩ ao marĩ na guoya wa kwambĩka kambĩini icio cia gwetha iturwa ici matambĩte kũmenya ũrĩa ndeto ĩno ĩkũinĩkĩrĩra. We had a petition from some of the MCAs who came to visit me and said that they are going to be adversely affected and they are not going to achieve the degree qualifications in good time for 2022 and all that. Watho ũyũ wĩgiĩ degree wathondekirwo mwaka-inĩ wa 2017 no ningĩ ũkĩamba kũrũgamio nĩ igoti nginyagia mwaka-inĩ wa 2022 rĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka na warũgamirio nĩguo kũhe kanya aingĩ arĩa manyotagĩra iturwa ngũrani gũkinyanĩria ikĩro ici cia kĩmathomo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Kenya nĩ hotete kũhonokia mamirioni ma mbeca thutha wa kwambĩrĩria gũthondeka tũrembeko twa kũhumbĩra kanua na maniũrũ, matonyo ma kũgitĩra maabitha a ũrigitani arĩa makoretwo mũharĩinĩ wa mbere kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 hamwe na indo ingĩ nyingĩ. Akĩaria thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩainĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Macharia augĩte makĩria ma andũ 7,000 rĩu nĩ mahotete kwĩgĩra na mawĩra kambuni-inĩ 76 iria ciahĩtũkirio gũthondeka indo ngũrani cia gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 torĩa Ngina wa Wandurwa aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makoretwo magĩthondekera indo ngũrani ta tũrembeko twa kanua na maniũrũ hamwe na matonyo marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ ataaramu a ũrigitani mbara-inĩ ya kĩng'ũki gĩa corona. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Mwangi atarĩirie atĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩrĩa kĩarutĩtwo kũgũra imwe cia indo ici nĩguo wacũngĩrĩirie thirikari kũhũgũkĩra kambuni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo igĩthondeka imwe cia indo ici na thengia ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra tũrĩa nĩme rĩu matirĩ na gwa gũthũkũma. The surgical mask you are wearing today, we are only buying it for 5 shillings, the ones we are delivering, not 800 shillings. An entire suit, we are buying it for 620 shillings. You could imagine the amount of money this country has saved. Mwangi ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ya kĩgĩna gĩa kũhũrana na kĩng'ũki gĩa corona augĩte nĩ mahotete kũhonokia kĩgĩna kĩngĩhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩngĩ 6 yũkĩte. We are now down 1.5 years. We have realized they have not used half of the money. So we have decided to recruit 60 mission hospitals. 60. Now to have 120 hospitals in the country to support this initiative. Ekwaragia o thibitarĩ-inĩ ya Kĩrĩainĩ kũrĩa aheanire matonyo ma kũgitĩra arigitani rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa corona. So the PPEs we are bringing today, this is the first consignment for many consignments over the next 1.5 years. So my Lord Bishop, the chairman, we want to say focus on the patients and leave us to focus on the PPEs to protect our nurses, our clinical officers, our frontline health workers. Ona kũhanũra ũguo agĩthingata a Kenya gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia ũgwati na gĩkĩro kĩa ũtambia wa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Kaunti iria iriganĩtie na kaunti ya Nairobi ciahota gũkorwo itarĩ na wiki o tiga kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani angĩkorwo thibitarĩ ya Kenyatta nĩ gũkinyanĩria mũbango wa kwaga kwamũkĩra arwaru ĩmwe kwa ĩmwe o tiga arĩa marĩ na marũa ma kũrigitĩrwo kũu kuma thibitarĩ-inĩ ingĩ. Arwaru arĩa marathiaga gwetha motungata ma ũrigitani marĩthiaga kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ingĩ 24 iria rũhonge rwa NMS rũtanyĩtwo kũrugũria ica ikuhĩ thutha wa kũrĩkĩrĩra gwakwo torĩa Wanjiru wa Boro aratũtarĩria. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta ica ikuhĩ nĩ ũgũkorwo kĩrũgamia arwaru arĩa makoragwo magĩthiĩ gwetha motungata thibitarĩ-inĩ ĩno na arĩa matakoragwo matũmĩtwo kuma thibitarĩ-inĩ ingĩ kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ.
Muthenya umwe thibitari uyu wamukagira gatagati ka arwaru 50 nginyagia arwaru 60 na arwaru 1,500 nginyagia arwaru 1,800 hari mweri. Uthuthuria witu ona kuhana uguo hamwe na riboti iria twamukirite kuma kuri abitha thibitari-ini uyu na uria utanenda kugwetwo ritwa ni ati thibitari uyu nuria mukagira ciana na arwaru aria mari hatikaini na thutha ucio murwaru agatumwo athie akarigitirwo thibitari-ini iria ri hakuhi nake. Riu thibitari wa Kenyatta uri mihang'o-ini ya kumenyithia thibitari icingi mutaratara uria urirumagirirwo mbere ya murwaru wothe kwamukirwo na ari na marua kuma thibitari-ini ungi. Thibitari uyu wagirirwo ni gukorwo na arwaru 1,200 indi kwa ihinda riri kuri na arwaru 1,900. Mubango uyu ukirikana nukunyihanyihia muhatikano wa arwaru kuona amwe no marigitirwo thibitari-ini ingi. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kia marigitari gya KMPDU Davdi Bamji augite kugikinyirwo mubango uyu no kwagirira kaunti ciothe riu no muhaka cinyitie muthiori gutigirira motungata ma urigitani ni magacirithio kaunti-ini ciao amu mathibitari maingi matumaga arwaru kurigitirwo thibitari-ini wa Kenyatta na mari no hoti wa kumarigita. So there will be a need that if the referral aspect is being implemented for KNH, the government must now put more pressure, put more advocacy to the counties to ensure that these county referral hospitals actually work. And now that can only be done if more doctors are actually employed to all the counties, so that the numbers that we have of doctors who are not employed are given the jobs to now offer the services within the counties and offer the primary health care, offer the basic services that would otherwise bring the congestion that is always in the KNH. Bamji augite ihinda ni ikinyu kaunti cikirire ugima wa mwiri makiria muno gutigirira kuri na ataramu wa kurigita mirimo ngurani makaunti-ini. If only KNH has made referral units and then all the counties, facilities and services are not operational or are not at optimum, then there will be some deaths which otherwise will be prevented by being taken to KNH or by getting the basic services at KNH rather than being left out, being denied the services. Ngirifuatira Kameme TV, ritorako ni Wanjiru wa Foro. Tuinikireria ikereka riu ria keri tugicokereria tuingire ikereka ria gatatu no uyu no mutamburuko wa mohoro ndugagithie kuraihu. Mimi nilikuwa bado najenga, simu ilipigwa. Kwa sababu nikashuka chini nikachukua, nikapiga. Nikaambiwa nimeshinda. All you need to do ni kucheza tatua tatu kuanzia sasa hadi tarehe 4 this Friday. Unashinda popcorn machine, unashinda car washing machine. Kwa wale ambao hawajacheza tatua tatu, naambiwa wacheze. Okay. Kwa sababu watashinda machine, nimeshinda machine na popcorns. Labda unapangia kufanyia nini hizi bidhaa? Hii moja nitafungulia madamu. Afungue job. Hii nitafungulia brother yangu aoshe nao gari. Alafu tatua tatu ni rahisi kama 1 2 3. Tatua namba 3 ushinde. Excuse me, Farmhold Ventures Limited riune maragwetera Masiga Meadows Phase 1 brought is 50 by 100 iria cie 150 meters only kuma Masiga Town. Thogora ni girigana ria 80 peke yake ukariha 50 balance ukaheo mieri 6. Kwena mae thitima ni kuirigira na gugekerwo gate na Masiga Vocational Training Primary, Secondary na Police Station cie ritho-ini uru. Aria maragura cash na shamas ni maraheo discount. Mutwaru kuona mugunda ni Wednesday na Saturday hatari marihi. Ahoro makeria cerera Farmhold Ventures Limited, Doctors Plaza, Ruiru gorofa ya keri, kungethera Cooperative Bank. Thimune 0704 554433 kana 0703 554433. Oh sure, don't miss out. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kuriania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda.
watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara estates ona nginya nyũmba nene cia makambuni na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15 marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Tugakunyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩ mũtamburuko wa mohoro. Onjoria a magetha na indo itiganĩte nĩ mamũkĩrĩte itua rĩa thirikari nene na cia kaunti rĩa kweheria magoti matiganĩte ma ũkui makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia ngarama ya mũrutĩre wao wa biacara, no ningĩ nĩ maugĩte matirahihia nĩ mawatho na marĩhi mangĩ maingĩ marĩa magathĩkĩtwo hatarĩ kũmabacĩrĩra. Gĩtaũ wa Wanjikũ no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kennedy Njoroge nĩ muonjoria wa waru thĩinĩ wa thoko ya Migingo mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu. Na gũkũ tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta waru rori-inĩ ĩno, waru iria ararutĩte kuma kaunti ya Naikuru na gũcirehe thoko-inĩ ĩno. Na nĩguo gũkinya waru ici thoko-inĩ, Njoroge nĩ akoragwo arĩ na mũrigo mũnene wa ngarama ya marĩhi ma igoti na cess marĩa marĩhagio kuma kaunti ĩmwe nginyagia kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Tũngĩenda tũrorerwo nĩ kwehererio mbia cia transport icio cirahagio nĩ counties. Ta rĩu kũrĩa Narok marĩhagio ciringi 7,000 na Nyandarua nĩ kĩndũ ciringi 800. Rĩu no twende twehererio igoti ta rĩu. Thoko-inĩ ĩno tũrakorana na Gabriel Kimani ũrĩa nĩ mwendia wa itũngũrũ iria agũraga kuma bũrũri wa Tanzania, na ota Njoroge ngarama ya marĩhi matiganĩte mũrigo ũngĩgakinya thoko nĩ ũkoretwo ũrĩ igũtha rĩnene kũrĩ biacara yake. Harĩa boda ũkiuga nĩ go clearance tũrarĩha 25,000 na tũrarĩha 15,000, koguo thirikari ĩtũrore mwena ũcio mũno. Mateta ma onjoria aya hamwe na angĩ rĩu nĩ makinyeire thirikari, na mũthenya wa ira ndundu ya aminista ũnyitanĩrĩire na kanjũ ya magavana nĩ ĩranĩrĩire kwehereria onjoria aya mũrigo wa marĩhi maita merĩ rĩrĩa marakuua mĩrigo yao kuma kaunti ĩmwe gũthiĩ ĩngĩ. Of course, the main highlight of our meeting today is that for the first time since devolution started, we have now agreed that we do away with double taxation. You know, Kenyan private sector players have been complaining that they get taxed several times as they move goods across. Onjoria nĩ monekanĩte gũkenerera ikinya rĩrĩ rĩa thirikari, no ningĩ marĩ na ihoya kũrĩ thirikari ĩkĩre mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mĩrutĩre ya wĩra. Ceci igũrũ mũno tondũ tũrarĩhio 5,000 na mbere twarĩhaga 2,000, na rĩu gĩtũngũrũ transport wĩna ngari yaku ũrekĩra maguta maingĩ tondũ maguta nĩ magĩte goro mũno. Maya magĩthiaga na mbere, watho wa mĩkĩrĩre ya waru citakĩrĩte kilo 50 ikũnia-inĩ nĩ ũhutĩtie onjoria ta Njoroge arĩa marabatara kwĩyandĩkithia na ministry ya ũrĩmi mbere ya makuĩte waru gũtwara thoko-inĩ, na ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩno arĩ ũgwati-inĩ wa kuohwo mĩaka 3. Gũgĩtuĩka kwĩna marũa tũtagatĩte wĩta transporter ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ namo ũgĩthiĩ na bara ma 1,000 ũguo, gũgĩtuĩka irũa rĩa 1,000 rĩrahũrwo 200,000 nayo waru gũtuma ĩnene 100,000. No warora hau kona no ũkorwo ũrahũthĩrwo tondũ hatirĩ na kĩhoto kĩatingatithĩrio hau, no kwenda gũtũnyarira na kũnina mũndũ mwĩthĩtani. Customer wothe arahota kũgũra gakonia gaka kanini, nginya wa mateme nginya wa gacuku maranyitana makagũra gakonia gaka makoinana tondũ nĩ kanini, no rĩrĩa rĩ nene rĩ nĩ ndĩrahotaga kwendia. Ũgakora customer ararĩha nginya 2 akauga atĩ ekũrĩha 100 na no hathara na nĩguo maguta mahambĩte. Rĩu ũndũ ũcio nĩ njuge ũrorwo mũno waru ici nene cicoke tondũ nĩtũra-affectĩka ithuĩ ta andũ a nduthi. O ta ũrĩa andũ aya angĩ nginya arĩmi anini aya marenderia waru gũkũ thĩ mara-affect. Mawatho maya morotetwo ta kĩhĩngĩca kĩa ũrĩmi wa waru na wonjoria, rĩu anyiti itemi makĩruta mũkana wa gũthitanga thirikari nĩ kũmahinyĩrĩria. We are giving a notice as the people of Nyandarua and people in the potato sector. We are giving a notice to the implementing agencies that one, if they do not stop harassing farmers, harassing business people, harassing potato agents, in the next 21 days, we are definitely going to court. And once we go to court, we are going to sue individual implementers.
Itua rĩa thirikari rĩa kweheria marĩhi maita merĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhũrwo ndurumeni kana nĩ rĩkũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Tũkĩhũgũkĩre kĩama gĩa KANU hamwe na athuri a kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manĩrĩire kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kiamba Kariri Njama ũrĩa ũrahũranĩra na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa KANU Gideon Moi maugĩte atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtigĩtĩkĩre kũgayũkanio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kiumia igĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, ũteti ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a ahũranĩri anana magĩethano ũkaihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ mũmbunge wa hau kabere Paul Koinange. Na ũteti wa ũnyitani mbaru nĩ wonekanĩte kwĩyumĩria gũkũ na njĩra nene, na ũmũthĩ kĩama gĩa KANU nĩ kĩanĩrĩire kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Kariri Njama. Mũtongoria wa KANU Gideon Moi akiuga atĩ mũrũgamo wao umanĩte na wendi wao wa gũtigĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩtinauma moko-inĩ ma Jubilee. We will support our candidate, the Jubilee candidate here, and we've all resolved that we'll do our utmost to ensure that we have a successful outcome to it, and we are very confident that the people will deliver. Moi ekwaragia thutha wa gĩikaro na MCAs kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ na wathuri a kĩama arĩa mekwaragia marĩ igongona-inĩ rĩa mwanya monanĩtie kũnyita mbaru Kariri kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtigũcoka kũgayũkana, tũkartwaria kiugo kĩmwe na twende ũthamaki, na nĩgetha ũthamaki wa Kiamba tũnengere harĩa hagĩrĩire, na ithuĩ tũrĩ thutha wa mũhecimua Kariri wa Njama. Thirikari ĩno ya Jubilee nĩ ithuĩ tũkwenda kũrũgama nayo. Arĩa othe maroka gwĩka politics gũkũ Kiamba na kũhoera mwanake ũcio kura, onao nĩ a Jubilee, ona mũnene wao nĩ wa Jubilee, na gũtirĩ ona ũmwe wao ũgeretie ona gũthiĩ kwao kũrũgama na kĩama kĩu. Koguo tũtingĩtuĩka nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩra kũrũgamia mũndũ witũ na kĩama kĩu kĩngĩ. Athuri aya maugĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wao gũikara thĩ na kwaranĩria, gũkũ makĩũria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ atongoria na ateti eyendi. Gũkũ gũtihana Juja kana matũra marĩa mangĩ ma Kiambu, gũkũ nĩ kũrĩ ene. Athuri aya no manjie kwĩgweta na marĩtwa moiga moimĩte kwa mbarĩ ĩrĩkũ na no mamuonie kwao. Koguo ithuĩ tũrenda mũndũ wĩna track record tũramenya gũcokana na thutha. Tigaru ũhoro wa kuga gĩtĩ, tũtingĩthura mũndũ nĩguo atuĩke mũgeni wa gĩtĩo kũndũ kũngĩ. Naguo mwoho wa atongoria Jubilee ũrĩa ũnyitaga mbaru kĩama kĩa UDA makiuga nĩ megũkorwo magĩtia ũteithio wa gũkarangĩra gĩthurano kuona matirĩ na mwĩhoko na IEBC. Tarĩrĩ nĩ nyandĩkĩte marũa na ngaciuo nĩ American Embassy na British Embassy nĩ makũrehe observer. No nĩ tũreyumia na andũ a Kiamba nĩ meharĩrĩirie na nĩ marauga nĩ makarekwo na magacagũra mũndũ ũrĩa enyewe marenda. Koguo nĩ tũra-call upon international observers na ma-NGOs arĩa othe twĩnao marũgamagĩrĩra ũhoro wa gĩthurano na nĩgetha tũhakikishe atĩ gĩthurano kĩu nĩ kĩagĩa na waragania. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Riboti ya Wanjikũ nĩyo yatũinĩkĩrĩria ikereka rĩu. Tũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩngĩ, tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ wona twacokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro.